Marema Moteto Oragi, gatheti-inĩ. Thegio ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM na thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 28 ũmũthĩ mũthenya wa mũthia wa mweri wa July nĩ mũthenya wa gatano mweri 31 mweri-inĩ wa July. Ngĩrora marĩa me ngatheti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngatheti ya The Standard rũgano rwa page 1 nĩ ndeto ya mũtumia ũyũ ũroragirwo mũthenya wa iyo na oragĩirwo gũkũ Nairobi nĩ kũrathwo arathirwo nĩ mũndũ warĩ na nduthi, na ngatheti nĩ gatarĩria kĩũndũ gĩkĩ gĩothe roiga ũhoro wa murder mystery. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩrathuthurio no borithi magĩthiaga na mbere na thuthuria wa njũragano ĩno nĩ maroiga gĩkĩ no kone kĩũndũ kĩohithanĩtio na njũragano yoraganĩtwo mwaka mũhĩtũku, na maya nĩ maũndũ marathiĩ makahutania na maũndũ ma ndigana, maũndũ ma divorce na maũndũ ma ngucanĩrio cia ũtonga ũrĩa andũ magĩkoragwo naguo, kana maũndũ marĩa magĩkoragwo makĩgayanwo hĩndĩ ya andũ maratigana. Gaka nĩ kaũndũ gakoretwo kegucĩtie hakuhĩ mĩaka 20 nginyagia magoti-inĩ. Ngatheti ya The Standard ĩna rũgano rũu. Ngatheti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 Ruto's roadmap. Ngatheti nĩ gũtarĩria mũbango wa President William Ruto. President William Ruto ena kĩoneki kĩerũ, arauga gĩkĩ nĩkĩo kĩoneki kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩtwarithia bũrũri ũyũ na mbere. Ũririkane bũrũri wa Kenya nĩ tũtũire na kĩoneki kĩrĩa gĩtagwo gĩa Vision 2030. Gĩkĩ nĩ kĩrĩa kĩarehetwo nĩ President wa Kabere wetagwo Mwai wa Kibaki, akiuga haha nĩho angĩkorwo akĩenda tũgĩkorwo tũgĩkinya mwaka wa 2030. Kĩoneki gĩkĩ kĩrorete kũinĩkĩrĩra, no rĩu nake President William Ruto ena kĩoneki gĩake kĩerũ, arauga gĩkĩ kĩerũ nĩ gĩa gũtwara bũrũri na mbere igũrũ kana mbere ya mwaka ũcio wa 2030. No ndanarugũria kĩoneki gĩkĩ, no kũgweta aragwetiria, aroiga maũndũ marĩa arabanga na kĩroto kĩrĩa arotete. Acoka aroiga atĩ maũndũ maya mothe nĩ agakorwo akĩmarugũria mweri-inĩ 12 mweri tũrathiĩ wa kanana. Macio nĩ maũndũ megiĩ kĩoneki na kĩroto kĩrĩa President William Ruto ararotera bũrũri wa Kenya. Nĩ gũtarĩria ndeto ĩyo. Ngatheti ya People Daily, ngatheti nĩ rari ũhoro wa Gachagua comeback, na ngatheti nĩ gatarĩria ũhoro wa warahuku na njĩra nene mũno wa Rigathi wa Gachagua. Gaka toka ũndũ kanini oro ũguo, tondũ Gachagua nĩ kũingatwo thirikari-inĩ, ona arĩa mamũingatĩte thirikari-inĩ moigĩte kahinda ga ciumia 2 gakĩinĩkĩrĩra egũgĩkorwo nĩ ariganĩra, no mũndũ warĩ ariganĩre na ciumia 2 no hinya athiĩte na mbere na kũgĩa nĩ kwarahũka arahũkĩte. Na kaũndũ gaka nĩ karacokire gũkindĩrwo thutha wa ũhotani mũnene mũno wa kĩama kĩa DCP hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ na ithurano nini cia kũrĩa mwena wa Karau. Macio nĩmo me ngatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Njĩtĩkĩria tu twambĩrĩrie na ngatheti ya The Standard rũgano rũrũ rwa page 1. Ĩno nĩ njũragano ĩrigithĩtie. Mũtaaramu mũtĩĩku wa mathĩna ma mũtwe, kana tuge mũtaaramu wa mathĩna ma kĩmeciria nĩ ararathirwo na ararathĩirwo gũkũ Nairobi, na arathirwo ũtheri-inĩ wa mũthenya, arathirwo mathaa ma kĩroko. Ũrĩa njũragano ĩno ĩrekĩkĩte hatirĩ na nganja, arĩa maramũragĩte nĩ andũ mohĩgĩrĩire njũragano, aroneka arathĩtwo kana akoragwo nĩ professionals. Ũthuthuria nĩ ũragĩthiĩ na mbere, na ona borithi magĩthiaga na mbere na gwĩka ũthuthuria. Haha nĩ haracokia ciũria cia ngucanio makĩria ma mĩaka 20. Ici arĩ ngucanĩrio cia ũtonga na maũndũ ma ndigano, maũndũ makoretwo megucĩtie mũno kũrĩa magoti-inĩ. Ona borithi magĩthuthuria njũragano ĩno, magacoka thutha harĩ kũragwo kwa wakiri wetagwo Matthew Bobu. Ũyũ nĩ wakiri wa mũtumia ũrathuthurio, ũrĩa ũrakuranio na maũndũ maya ma njũragano, na ona nĩ kũrathiĩ handũ gũkariga kana njũragano ici cierĩ he handũ irathiĩ gakuruhana. Tareke ngũhe ndeto ĩno wega tondũ ĩratarĩirio nĩ ngatheti ĩno ya The Standard. Rĩu borithi nĩ marageria gũcokanĩrĩria ndeto iria ironeka kaĩ ciohithanĩtio ciĩgiĩ kũragwo kwa wakiri wa gũkũ Nairobi. Ũyũ nĩ wakiri woragirwo mwaka mũthiru na hena njũragano ĩno njerũ ya Dr. Victoria Mutiso. Ũyũ nake kũratuĩka rĩu no arathiĩ na mbere gũthuthurio ũrĩa aroragirwo, na borithi mageciria njũragano ya wakiri ĩyo yekĩkĩte mwaka mũthiru na njũragano ĩno njerũ atĩ maũndũ maya nĩ marathiĩ makanyitana. Dr. Mutiso nĩ clinical psychologist, nĩ akoretwo ngucanio-inĩ cia mĩaka mĩingĩ cia kũrora ũtonga wa kĩhiko na ũhoro wa ndigano ĩno nĩ koretwo magoti-inĩ. No rĩu borithi makoiga atĩ kũragwo kwa wakiri Matthew Chalo Bobu atĩ nĩ ũndũ wohithanĩtio na njũragano ĩno yũraganĩtwo njerũ. Mũtumia ũmwe ũrĩa kũratuĩka nĩ mũka wa tene wa mũrutani wa university rĩu nĩ arathuthurio wega nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma njũragano, nĩ arathuthurio nĩ ũndũ wa maũndũ ma njũragano ya wakiri mwaka mũthiru, na no arathuthurio nĩ ũndũ wa njũragano ĩno ya ndagĩtarĩ ũyũ Ndoiga ũrĩkĩtie kũragwo. Wakiri Matthew arĩ wakiri wa mũthuri wa mũtumia ũyũ hĩndĩ ya cira wa ndigano. Cira ũcio kũratuĩka nĩ wacokire kwĩgucia mũno magoti-inĩ, na nĩ gũtuĩkaga atĩ cira ũcio wegucia mũno mũtumia ũyũ ũrathuthurio ndaheanĩtwo rĩtwa rĩake. Koguo mũtumia ũyũ arathuthurio
ati hindi rio nire cio cio niwe gucia muno ni acokire kwandikira kiama kia mwakiri bururi-ini LSK akiandika marua maya ni marua andikite wa matetana nigaga wakiri ucio warathirwo ati ari na mitugo mithukanu muno marua macio no macokire gukoberio Chief Justice ni macokire gukoberio Minister wa ihoto bururi-ini o nginya kiama kia mawakiri atumia guku bururi-ini kiama kiria gitagwo gia FIDA mutumia ucio igaga ati cira uyu wagucagio nigetha cira uyu utwarithio uguo uhohio na wagithio kiene LSK ni athuthuririe mateta ma mutumia ucio no igicoka kumateaniria na LSK igicoka kwe mutumia uyu utaro mamwirire reke cira uyu wikare cira uyu ni ugwitwara o kahora mutumia uyu ni ang'urikire muno ni kuigwa ati LSK ndina robo ya mateta maya make koguo kiundu giki ni kiamung'urikirie na njira nene muno mutumia uyu uyu rathuthurio riu kure mwaka wa 2004 ni acokire gutitimura wakiri uyu ndagweta witagwo Mathew Bob wega na acokire kumutitimura king'ang'a-ini na agicoka kumuikiria ciugo cia rinduru akimwita mundu muhenania na agicoka kuga uyu wakiri ni mundu mungumania Bob uyu wakiri nake agicoka guthitanga mutumia uyu na muthitangire na ihitia ria kumuhaka ndoro na kumuthukiria ritwa na igoti ria thikiriria cira ucio igoti ria acokire gwitikaniria nake rikiuga uyu wakiri ni uri guthukirio ritwa ni abatie gukorwo akirihwo ciringi mirioni 1.5 na acokerio mbeca ciothe cia hathara ya cira no ningi thutha wa kindu ta mwaka umwe mutumia ni acokire igoti-ini oro ringi na atokete igoti-ini kuga ati ni atwirirwo na njira ya guthinikanio na ati atwirirwo atahetwo rutha kana mweke wa gwetetera no o ringi cira ucio wake ni wacokire gwikio nja na cira uyu gikio nja ni acokire gukumwo nginya na igoti-ini ni akina ndanaiganira mutumia ucio agiteng'era igoti-ini ria appeal o na kuu agicoka gutuika ni ahotwo mutumia aremwo ni kuriha ngarama ya cira ndoiga ni eritwo arihe wakiri ni ciringi makiria ma milioni 1.5 ni kumuthukiria ritwa koguo hindi iria kinyira handu ha kuremwo ni kuriha ngarama ya cira na ino ngarama ya uthukaniria wa ritwa nyumba iria ahetwo cira-ini uria ngogwetete wa ndigano nyumba ino niyo yacokire gutahwo agitahwo nyumba na nyumba ino agicoka gutuika ni atunywo aria macokire kuingira nyumba ino ni Dr. Mutiso na murume wa tene wa mutumia uyu tareke gutariria ha wega nigetha unyite mutumia ni acambia wakiri uria wari wa murume wake cira-ini wa ndigano wakiri ni amuthitanga na wakiri amuthitanga na maundu ma kumuthukiria ritwa wakiri kuoneka ni athukiirio ritwa na igoti riuga wakiri ni abati gukorwo akirihwo makiria ma ciringi mirioni 1.5 na acokerio ngarama ya cira mutumia uyu muthukaniria wa ritwa acoka igoti-ini maita meri na kuu igoti-ini maita macio meri ni acoka gutuika ni ahotwo gwatuika arihe hathara ino na acoke arihe ngarama ya cira otore igoti ria twite aga mbeca nyumba iria atigeirwo kana nyumba iria hetwo ni igoti hindi ria matigana na muthuri wake nyumba iyo ni atahwo nigethe rugamirire ngarama iria na nyumba ino gwatuika ati ahetwo igoti-ini cira uyu mari naguo wa ndigano muthuri uria wari wake uria wathitwo ni igoti aneane nyumba ni acoka anengerwo nyumba ino koguo ni acoka oro nyumba ino thiini no riu ndanacoka na mutumia to mutumia ni matiganite acoka na mutumia ungi mutumia uyu riu macokete nake niwe Dr. Mutiso uyu rikitie kurathwo tuli hamwe nginya hau tucoke rugano-ini wakini uyu ri wathitangire mutumia uyu niwe ndagweta witagwo Mathew Bob nigetha mutumia uyu ero amurihe ciringi mirioni 1.5 na nigetha mutumia uyu gucoke gutuika ni anga mbeca ici na nyumba iria atigeirwo maundu-ini ma ndigano ati ni agitahwo wakiri uyu niwe wacokire kurathwo na akire gukure September 9 mwaka muthiru arathiirwo Magadi Road hakuhi na gwake mucii kuria Karen uthuthuria wa postmortem ni wonanitie ati ahurirwo rithathi 8 na arathitwo ni andu mari na nduthi wakiri oragwo muthenya uyu ungi mutumia uyu ni acokire kuhanyuka igoti-ini na hanyukite igoti-ini kuga arekwo aingatithie andu aria igaga ni kwegwatira megwatire nyumba yake na riu arigaga ati ni mekuingatithio riu ni uyu witagwo Dr. Mutiso tondu makiri nyumba ino na aigaga ati aya ni andu maingirite nyumba yake maana tari mathikuota riu thutha-ini ni Dr. Mutiso riu we mwenyewe urikitie kuragwo na ona ararathirwo rithathi 4 na ararathirwo otore wakiri arathitwo ararathirwo ni andu marari na nduthi borithi maroiga kuragwo kwa wakiri ucio warathitwo mwaka muthiru na akoragwo na Dr. Mutiso borithi maroiga giki giothe ni kiundu kironeka ni kiundu kimwe ona ni marageria muno gutigithio kugeria kuona uria maundu maya mohithanitio ona gutuika maundu maya no maragithii na mbere na guthuthurio no borithi maroiga mena mwihoko kana ni maronda maundu maya mothe ni mathite makanyitana oho borithi ni maroiga ati ino ni nyumba ino maigirite kana ino nyumba maikaraga ati giki ni kio gitumi kia njuragano iyo ni nyumba iria koretwo ikigucanirio Dr. Mutiso
we ni arakorete ahura riboti borithi na koiga ni aramemio na maundu mangero ati tondu he hindi arari jamu-ini ngari-ini yake na andu marari na nduthiri mamukorete na makamuonia mucinga na andu acio mamuonia mucinga ni maracokete gwithara koguo gaka ni kaundu arathiite gwa borithi kuhurira riboti na arahurite riboti kuria Kilimani Police Station. Muthuri wa Mutiso uyu ndagweta ni professor uria wari wa tene wa mutumia uratuika niwe mwikwirwo. Ngatheti ino ni iroiga ndari aramenyekana wega kuria ari na nikio maundu maya marathi na mbere na guthuthurio. Dr. Mutiso arathirwo muthenya wa iyo na arathirwo taxi ni agithie wira. Borithi ni maroiga ati uyu ni undu wa njuragano yabangitwo wega na ni marekitie kunyita mutumia uyu ndagweta ritwa riake ritiraheanwo na manyitite mutumia mena murio wake. Ndeto ni iroiga uria taxi ino yokire kihingiririo ni ngari muthemba wa Toyota Prado o hindi yo noguo arume aria mari na nduthi mokire makiretha mutumia ucio na magicoka kumuraga nikio ndiga ni professionals na ndeto ni iroiga ati njangiri ici ni ta ciarumirire mutumia uyu kuma oro gwake mucii nginya haria mabangite uria ngari yake ikuhingiririo ni ngari ino ingi muthemba wa Prado na hau ni agicokire gutuika ni arathwo na ni oragwo rune rugano rwa page 1 ngatheti-ini ino. Hinya The Standard githi na mbere na ngatheti ino na vegi ya NCBA gakuririkania ni vegi iragwiciria especially we muhuri wa biashara mena mutaratara witagwo wa asset finance na asset finance ino yao marenda gukunegereria mbeca nigetha maundu maku ma biashara matigakinye handu makorwo ni mekurugama. Gicoka ngatheti-ini Riu President William Ruto ni aruguriirie bũrũri wa Kenya kĩoneki kĩerũ kĩrĩa aroiga atĩ kĩhocetio harĩ maũndũ ma ũgacĩru wa kĩũchumi na maendeleo manene o rĩrĩ kĩoneki kĩrĩa gĩtũire ho gĩtagwo kĩa Vision 2030 kĩrorete gũkorwo nĩ gĩkũinĩkĩrĩra. President William Ruto nĩ ararageria bũrũri mũthenya wa ira ararĩ TV na aroiga atĩ nĩ rĩtana enarĩo na arenda atĩ kũgĩe na ndereti nene ya kĩbũrũri ya kĩrĩa aroiga atĩ nĩ mũbango mũnene wa maendeleo bũrũri-inĩ wa Kenya na akoiga atĩ kĩoneki gĩake nĩ gĩa gũtwara bũrũri na mbere tũikĩtie maitho mbere ya kĩoneki gĩkĩ tukoretwo nakio giki gitagwo gĩa Vision 2030 na njĩra nguhĩ president arokete kũrũgũria kĩũndũ kĩngĩ ta kĩrĩa kĩarugũrĩtio nĩ Mwai wa Kibaki nĩwe warehete kĩoneki gĩkĩ gĩa Vision 2030 na njĩra nguhĩ ũguo noguo president arokete gwĩka arokete kuga Vision 2030 nĩ gũthire na thire na bũrũri wa Kenya ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩikara oro hau atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩracoria maitho igũrũ kana mbere ya kĩoneki gĩkĩ gĩa 2030 no haha ningĩ president akiuga nĩ kĩoneki gĩkĩ gĩake ararugũria aratigire ciũria nyingĩ ona gũkĩra anja. Akiaria imwe kwa imwe hwaini wa ira kuhitukira TV president kuga aroigaga atĩ wa Kenya na bũrũri wothe nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩciria mbere ya kĩoneki kĩrĩa gĩkĩ tũkoretwo nakĩo gĩa Vision 2030 na nĩkĩo andũ maroiga atĩ aroka kũrugũria kĩoneki gĩake gĩa 2060 na njĩra nguhĩ no taguo arokĩte gwĩka arokĩte kũrugũria kĩoneki kĩerũ igũrũ wa kĩoneki kĩrĩa tũkoretwo nakĩo gĩkĩ ndĩragweta gĩa 2030. President aroigĩte atĩ Vision 2030 no yahĩtwo nĩ Kibaki nĩ ĩhotithĩtie gũkinyanĩria maũndũ mamwe ma bata. Nĩ aroigire ũrĩa Vision 2030 yacokire gũtuĩka nĩyo muthingi na niyo yatwire gatiba njeru na ni yacokire kwana muthingi wa kimaendeleo no riu ino ni vision irathira na nikio arenda tukorwo twina kioneki kingi kieru. The president ni aroiga ati mubango wa kurehe kioneki kingi kieru mubango wa ukinyaniria wa matanya maria me gatiba-ini ati ucio niguo kwambiriria na koiga gaka ni kaundu kana ni thavari ya kubangania Kenya ringi tugithie muthenya-ini wa rucio kana tuge matuko maria megugiuka. President ni aroigite ati akibanga mibango ino ni arakoretwo na miario na andu aria mohegirire maundu maya ati na ni ahoete mataro akahoya atongoria megiteire ona ni ahoete mataro atongoria marikirie kuma giteine kabere na ati aya amwe ni atongoria ona makoretwo me thiini wa utongoria wa giuteti hamwe na atongoria a ikiro ingi tofauti hamwe na aria president aroigaga ati ni ahoete kirira giki ni professor Reto Hiro Yukihino na professor Anyang' Nyong'o na andu angi matana kigwetwo na aroigire aya nio arerite kana nio ahete wira wa kuruga kiundu giki gikirite Vision 2030. President ni aroigire ati ni arekitie kwamukira proposals yao kana cioneki ciao na akoiga proposal iria negeretwo ni maundu maroneka no mahotekeke na aroiga maundu macio ni megutuma Kenya itonge muno na Kenya ituike bũrũri wa guthie na mbere na bũrũri wa warahuku wa iganda. Nĩoigĩte atĩ mweri 12 mweri-inĩ wa kanana nĩrĩo agĩkorwo akĩrugũria kinyi mũbango ũyũ wake kana nĩguo agĩkorwo akĩrugũria kinyi kĩoneki gĩkĩ gĩake no mũingĩ naguo ũroiga atĩa. Andũ aingĩ nĩ maroiga atĩ gũtirĩ kĩndũ maraiguire gĩa bata mĩario ĩrĩa yothe president ararĩtie atĩ andũ maroiga gũtirĩ kĩndũ maraiguire gĩa bata. Andũ aingĩ maroiga mĩario ya president ĩrarĩ mĩario horo nĩ kuga atĩ ĩno ĩrahanaga mĩario kĩberio roguo gũtarĩ ũndũ ĩhana. Koguo gaka nĩko kaũndũ andũ maroigaga. Andũ nĩ maroiga atĩ maratanyite president William Ruto aroka kumera uria egwika kurina mathina maria maingihite muthenya wa umuthi no ningi tigoka kumera ati uria ageka miaka 20 kuma riu tondu mena mathina maria maramatindika umuthi na mathina maya mabatie gukorwo magirorwo kana makimurikwo umuthi ona turi na kioneki na kirigiriro kia rucio nitaguka kwira mundu
urakwa ni ngaragu uri agatonga mwaka ukite uguo niguo Kenya maroiga twina mathina muthenya wa muthi na tukiragwo horo wa kioneki kia rucio ni twambe twirwo mathina maria twina mo muthi ona mo mekwamba kurumbuyo na mekumurikwo na njira ihana atia gutonga ti kuru gutonga ni kwega no ni ninge mundu muhutu mundu urakwa ona ukimwiraga ni agatonga rucio abo muheirio umuthi nigetha agakiona utongo ucio ramwirira wa muthenya wa rucio andu ingi thina wa nenda cia ukinyaniria maroiga ati president mbere ya cioneki ndaya arafatia ambe arumbuyo horo wa ngarama nene ya muturire andu ingi makoretwo magikaya makoiga maundu ni marituhire muno ati president arafatia guka kwira uhoro wake kwira akenya uhoro wa gunism kana mwarahuko wa macangiri na kiria gitagwo political violence na maundu ma ungumania o ndumwe na thiri uthiite na na kunene hathire wa kifururi ona andu amwe ni maroria president arari uhoro wa bururi uriku hindi iria maundu no guthii marathie na mbere na guthuka bururi wa Kenya na koiga bururi wa Kenya thaicugwo kana makoiga bururi wa Kenya thaicugwo we ugwatini wa mugayukano ni miario ikoretwe kiario ni aru na kithine wa cabinet uririkane cabinet ni efete gukorwo giteithiriria president gukinyiria maundu maya no akenya maroiga giki ni kioneki turero gigukinyanira no aria mafati gukorwo magiteithia president gukinyaniria kioneki giki ni aria methine wa cabinet na aria methine wa cabinet ni Star Joyfrey Roko na Dandware andu aria o mararia miario ingitaruraga bururi ungitarukaga ni kuga ona maundu macio president aratwirira maundu macio matigakinyanira uyu ni Dandware rokete gwita ciana cia bururi uyu ciana cia ruriri rwa Gikuyu arokete kumeta mahiti makoroku Roko nake akoretwo akioneka agithie na mbere na gwakiriria njatukano muno gicigo-ini kia Mount Kenya na maya makoneka ni maundu mareko ni undu wa itumi cia giuteti mutaramu wa maundu ma giuteti witagwo Eric Kimundio ni aroiga ministers mageka maundu ta maya president ndari aroiga kaundu oro na kamwe ndari aramakoma ndari aramira ndi mareka uru ona hinde ministers tandu ali maroka kuruma na president ndari oka kumukoma no gukirakirite akenya mekoga gwiciria atia ati ti president umatumite tondu ni makoro ti president ni areciria andu ali mareka uru ni agmakomite na kamera de kwenda miario teno igioneka ni akuhurithania na kagoya kugayukania bururi uguo Kimundio ni aroiga ati president ni aragwite tuothe tondu etaruriro rumwe bururi wa Kenya ona rogama kwaleria ya Kenya ndanahota kwira Kenya ati ni hema undu areka makuiguithania na kunyitania bururi o hindira ministers akene kwaria marario miario ya rumena na miario ya mugayukano na president agikondi athite na mbere gukirira miario teno gaka ni kaundu ge gutuma a Kenya mathie na mbere kuona ati ministers tigwika mareka undu taramenyeka andu megwiciria ministers mareka maundu maria mareketio meke na ha mundu ukorwo akiorotithio kiara mundu ucio ti ungine president William Ruto Kimundio ni aroiga miario ya president irario kiundu gia PR irario kiundu rogo gia gukenia na gwakania muingi na ati president arenda kweheria meciria ma Kenya maundu ni maria matindikite ya Kenya muthenya wa muthi Kimundio aroiga ati ya Kenya marenda guthoguthwo meciria nigetha mariganirwo ni maundu ma bata mambiririe kwaria uhoro wa cioneki igoka miaka-ini tuthiite o hindi iria a Kenya mena mathina manene muthenya wa muthi koguo ati ni a Kenya marenda guthoguthwo meciria mehirie meciria kuri maundu maria mamakanite na maria mamatindikite muthenya wa muthi o marina kirigiriro ati rucio ni rugakwo wega gukira umuthi koguo na tukire guhoro wa rucio andu ingi ni maroiga maundu maria makanite muno muthenya wa muthi ta ngarama nene ya muturire na maundu ma ungumania mabatie gukorwo makirorwo nigetha tutigirire ona rucio rugikinya ru tugagitonga maundu ni megwikorwo mega turi o hau mutongoria wa kiama gia Wiper Kalonzo Musyoka riu nigite ati we ari o thiine wa ithugunda rira ritagwo ria one term na aroiga ati gutiri hindi agitikira gukorwo ne kuingirana giuteti na president William Ruto no Kalonzo we ni aretikiriria aroiga ni akoretwo agitumanirwo na njira nene na president na ati ni akoretwo akiringiririo muno nigetha etikire kuingira thirikari-ini Kalonzo muthenya wa ira ni aracemanitie na mwaho wa Linda Mwananchi marari wabici-ini yake kuria mwena wa Karen na uyo ni mwaho ratongoretio ni mutongoria uria uroneka kari wao Edwin Sifuna na aroiga ati haha ti uhoro wa matini akoretwo na mishemanio na president gukoretwo na muhuhu ati Kalonzo ni makoretwo na mishemanio ya githiri na president William Ruto aroiga hau ti uhoro wa ma ati matiri makorwo kana matikoretwo na mishemanio teno nirio aracokire kwira president William Ruto ati atige korotoro na hanini ati he hindi gukinya makorwo ni mekurutithania wira Kalonzo aramwirire tiga ona gwiciria kana korota ati he hindi guka tukorwo twi hamwe tukurutithania wira Kalonzo no aroigite ati we ona murugamo wake we muingi-ini kana murugamo wake oikaine wega muingi-ini ati president akoretwo akimutumanira na aroiga atumirwo andu mithemba yothe nigetha makorwo makimuiguithia koguo Kalonzo ni aretikirire ni mani akoretwo akirekeria andu akumuiguithia na andu akumuthaitha nigetha akorwo agitikira gukirania miahu na aingire thirikari-ini no Kalonzo ni aroigite ati we ni gukira arakirite tondu ndarakoretwo kuo andu ingi ni maroragia kuri ari andu maingi ni maroragia akirite niki akoiga ni mani arakirite tondu ndarakoretwo kuo ati akoretwo kuo Dar es Salaam na
acirete kure Zanzibar na koiga ati ona kungigikinya ati niwe winyika kana niwe wa muthia kugeria kuingatithia President William Ruto gukorwo arugamite haha kuga President William Ruto ndabati gukorwo akiheo itena ringi ria wathani. Mucemanio wa muthenya wa ira no ratukire mucemanio wa miario ya Kalonzo na Linda Mwananchi o hindi marathie na mbere kuonekana kario mangikorwo makinyanĩire gwikorwo makirukia federa ya mũng'ethanĩro. Edwin Sifuna akiaria thutha wa mucemanio ucio ni aroigite muingi wa bũrũri wa Kenya ni ukoretwo kimathinĩkĩrĩria no kamera ni bata muno makorwo mena ũnyitanĩri tondu mangĩgayũkana matanya maria menamo matingĩkinyanĩra. Kiama kia Jubilee mbere ĩyo ni kirambĩte kũruta ndũmĩrĩri na gĩgatetera Kalonzo na kiama gĩkĩ koiga ati Kalonzo ni mũndũ ũkoragwo na mũrũgamo mũrũmu na ndangĩthiĩ kũrĩ President William Ruto na Moitarero Rekenta ni aroigaga ati Kalonzo ti mũndũ ũngiuga ati ni mũndũ wa kũagaga kana mũndũ ũngĩgũrwo mbeca inyanya. Maũndũ macio mothe ma Kalonzo nimo mokite kuhoreria muhuhu ukoretwo githie na mbere wa kuria Kalonzo ariko ni kuratuikaga ati Kalonzo akoretwo na mĩario ya thiri na President William Ruto. Kalonzo aria yumiritie gwikorwo akihoreria muhuhu ucio ngwamba gutithia na ngicoka no tuguthi na mbere na kumurika maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Sam ndikire ndirakuhe uhoro kaita githire kwa Brian wa kwirorera mubira ndirakora ena smart TV eigana ruthingo ai ate Brian smart TV arutete ko anjirire aragorire 40 bob wa Soko Faster riu wa Soko Faster no wigurire TV o enjoy World Cup live and clear. No kuri na indo ingĩ ta smartphone, ng'ombe ya grade, solar, nduthi, cash vouchers na indo ingĩ nyingĩ. Hihinya *420# o rĩngĩ hihinya *420# wĩkĩre thogora wa thĩ mũno ũrĩa ũngĩenda kũgũra. Ũrarĩhio kuma ciringi 20 gũthiĩ nginya ciringi 99. Ũrĩa ũrabid maita maingĩ noguo ũrehe mĩeke ya kũgĩa na the lowest and unique bid. na tabotige hanini we ena kaundu utananjira kariku urathi kwa Brian eni utuko kwirorera mubira ndigithia Jemo ndire kuona kiorera aigora haha yani ne kimona ne kyo higirete nyomba eno ndio ndakwara na mundu brother reke nyinyi na kanini sawa ma turunire kweno ona muturiko na ndugete na mutureta kwa kabagara raha premium reke kwire o mutu rutaga ngima ena sama tarora ya hoiti tikadukanyira ringi no ngiona ko oyore wenda kumenya makeria nyitanira muthoni wa kiruba o muthenya tugicanjamuka. Kiama kia DCP ni kirakumenyithia ati His Excellency Rigathi Gachagua ni agatabania micemanio ya muingi thiini wa Nanyuki Town na Narumoro Town muthenya wa Jumamothi ino ya tariki 1 August 2026. Nanyuki Town ni kwambĩrĩria thaa 7 cia muthenya nayo Narumoro Town ni thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nanyuki Town na Narumoro Town ni tucemania Jumamothi ino tuthikĩrĩrie uria ground irauga na Rigathi Gachagua. DCP sikiza wa Kenya. Kamwĩingĩ tũgĩthathaũra magathĩti gacokereria na maria me ngathĩti-inĩ na ndĩrathi na mbere na kũmũrĩka maria me ngathĩti-inĩ ya The Standard na ngĩhoka nĩ wĩingĩrire thoko-inĩ nĩgetha ũgũre kĩrĩa ũrenda ũririkane tũkoragwo na thoko ĩkoragwo na indo nyingĩ mũno indo thaka indo cingĩgĩkorwo cirĩ cia ũguni kũrĩ we no ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ wa ũtiganu na thoko ĩno itũ nĩ atĩ kũrĩa kũngĩ nĩ kwĩrwo wĩragwo no thoko-inĩ itũ we nĩwe ũkoragwo na hinya wa kwĩyamũrĩra bei nĩ yaku ya kwĩyamũrĩra ũkagũra kĩndũ kĩrĩa ũkwenda na bei ĩrĩa ũkũgweta we na nĩgetha wĩingĩre thoko-inĩ ũrahinya *420# rĩngĩ kũingĩra thoko-inĩ ũrahinya *420# gĩcoka ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Minister wa tene wa mbeca etagwo Professor Njũgũna Ndung'u nĩ atarĩirie na koiga ũrĩa President William Ruto atakoretwo akĩreka honge cia kwĩrũgamĩrĩra cia gĩthirikari rute wĩra na koiga President kũnyitũkĩtie na agakumbata honge ciothe cia gĩthirikari na atĩ abithaa aingĩ a thirikari makoragwo magĩka maũndũ nĩ ũndũ wa guoya wa kĩinaino atĩ abithaa makoragwo magĩka maũndũ mena guoya na mekaga o ũrĩa mekwĩrwo matarĩ kĩũria mangĩũria nĩ tondũ nĩ magĩire nginya maĩnda. Professor Ndung'u araragia bũrũri-inĩ wa Sweden na araragia Sweden kũrĩa athiĩte kwamũkĩra doctorate ya economics kuma university ya Gothenburg. Nĩ aroigĩte honge independent honge cia kwĩrũgamia Kenya nĩ kũmũcete nĩ ũndũ wa gũkumbatwo wega nĩ President William Ruto na akoiga atĩ we minister wa kĩgĩna nĩ kũrega aregire gwĩka madeals na atĩ aregire gwĩka madeals tondũ maya nĩ maũndũ macokaga gũkũrũmĩrĩra na magagũteng'eria nginya o kaburi-inĩ atĩ magũtigagĩrĩra nginyagia nĩ wakua
akiuga na akaheana muhiano akoiga uria amwe aratake ona andu mari utungata-ini kure wa Central Bank uria mekite maundu macio magicoka kumatengeria nginya o hindi ria andu acio macokire gwikio irima-ini akoiga we ni kurega aregire gwika madeals tondu niwe madeal maya makoragwo mari ugwati. Miario ya Njuguna Ndung'u ni iroka ikaringana wega na miario ya nario ni Attorney General wa gatene Justin Muturi ni akoretwo akiuga na no agwetangite akoiga honge ciothe ni cia kumbatirwo ni president na Muturi ni aigite ati ruhonge rumwe tu tungiuga na rutigeirio kawe yathi ni wabici ya controller wa budget wabici ya Auditor General na kana hihi magoti no honge ici ingi ciothe nginya iria wigwaga ati ni honge cia gigativa ati ni cia kumbatirwo na ikinyitwo vio na ikubasha rihana ria thitima na President William Ruto torio hau maundu-ini megie thitima thitima iria ciorire muthenya wa iyo ciorire hakuhi Kenya yothe uyu ni undu naguo wacokire kuhana ta warugamia sector ciothe cia bata bururi-ini ikirugama ceni thitima ciorire kindu thaa ithatu na ndagika 5 na ciorite Kenya hakuhi yothe no kundu kunini tu muno kwari na thitima uyu ni undu uracungiriirie hathara nene muno kuri bururi tukinyete handu ati tihinya kuigwa thitima ni ciahora Kenya yothe maya ni maundu tukionete ni tukoretwo na maundu ma thitima kuhora bururi we wothe na nikio koretwo kiona Kenya ingi makigeria gwibanga na kugura mitambo ya solar na cio iganda ikoretwo ikigeria gwibanga na kugura ma generator thitima uririkane ni kindu kia bata muno hari iganda na hari uthondeki wa indo no ri iganda o igithiaga na mbe na guthenika ni undu wa bei ya goro kana bei ya iguru ya uguri wa raw materials iganda ciena thitima maita meri kana ona maita matatu uririkane mbere ino ni thitima na ino ni thitima ikoretwo ati ndungimihoka thitima ingiura iganda ni ikoragwo igithia hathara tondu kumwe ona hathara ino ndicokaga gutwika ati ni ukumerikava wakere ne hindi ria ona thitima ici takiurite iganda ni ikoretwo igikaya cikoiga bei ya thitima bururi-ini wa Kenya iguru muno na giki ni kiundu gitumaga ngarama ya uthondeki wa indo ithi iguru no kira Kenya makoretwo magikaya tondu hindi iganda cia thondeka indo cikihuthira mbeca nyingi ona indo icio ciacoka guka thoko-ini ikwendio oro goro no ningi kaba thitima cikiriho gukira ihorete na tondu hathara ya kuragwa thitima nayo ni nene makiria iganda na tuge hihi ona micii ni kuoya cioete tubesa tunini turia mahotete kuhonokia na mbeca mangihuthira na maundu mangi makagathika mitambo ya solar na iganda igacoka gwikira ma generator hindi ciakira ma generator ni kuga ikuhuthira dithuru na yo dithuru igaikorwo ina goro maundu mothe ma uhuri wa biashara magacoka gutwika ni kurituha marituhite ngatheti ri ratariria uhuri wa biashara Kenya wi handu haceke muno ahuri a biashara makoretwo magitara hathara thaa ici uguo 62.5% ya iganda ni iroiga matiri na mubango wa kwaramia iganda ciao matiri na kaundu mabangite ga kwararamia wira ni undu wa maundu ria mahana oho na giki ni kiundu gia kumakania 66.7% ya iganda iroiga ni kuvutana irafutana mawira kuguo ti mawira marathi na mbere na kuonekana iganda gikiro kia makiria ma 66% iroiga no ifutanire mawira tondu marora matingihota guthie na mbere na wandikani ona aria mandikite matirahota kumanyitirira niki ni undu wa kaundu gaka ndagweta thogora munene wa uhuri wa biashara thogora munene wa raw materials na maundu maya ma thitima ati thitima ndungimihoka na ona hindi iria ikuo thitima ino ina goro IPRA yugite ati thitima ibatie tu gukorwo ati gukorwo gutari urorete mweri-ini ati mweri ndugakorwo ati thitima ni ciurite makiria ma ithaa rimwe na nuthu no kahinda-ini ka mweri umwe Kenya tukoragwo tutari na thitima mathaa kenda neno ni hathara kuri iganda IPRA iroiga ati mweri mugima thitima ciaturanirwo mahinda maria mothe ciurite citigakorwo ikiritie ithaa rimwe na nuthu no ngatheti ino iroiga mathaa kenda tukoragwo tutari na thitima ngirikia maria me ngatheti-ini ino ya The Standard. Riu kamati ya IBC ina mendekithia watho wina moimirira marikiru megie githurano watho uyu kuratuika wahetukio ni gucenjia muno mwikithirio wa ithurano cia mwaka wa 2027 kamati ya IBC ni irehete Election Laws Amendment Bill hamwe na maundu mangi makenda kugirio monanio ma imwe kwa imwe ma moimirira ma githurano uguo kamati ya IBC irenda gutharia icunji ingi cia watho uria witagwo wa githurano gaka ni kaundu karia kaheanite rutha na wiyathi wa kiria gitagwo live streaming maundu ma ithurano gukorwo makionanio imwe kwa imwe nimo marenda gutwika ati maundu macio ni megukanjwo oguo uria kamati ya IBC onanagia moimirira imwe kwa imwe uria marathi na mbere na kwamukirwo maundu macio marendwo makanjwo nigetha matikana korwo ho tugikinya mwaka wa 2027 twekire kana twekirire maundu ma live streaming kuonania moimirira imwe kwa imwe o toria maramukirwo ni undu wa mathina maria twageire namo nimo marehire bara ya mwaka wa 2007 2008 bill ino yahituka ni kuga ono nyumba cia mohoro ni ikagirio kuonania githurano uria moimirira wiguaga kuna moimirira ni moka ni maturanirwo nyumba cia mohoro itigakorwo igika uguo tugaikara nduma-ini tucoke rimwe tukatwirwo yoyo muhotani oguo niguo kamiti ya IBC irenda
tumaine yo rucoke muke mwiro no wahotana gatheti ya Daily Nation na turiho hau nago kuririkania ati bengi ya NCBA na mutaratara wetagwo asset finance marenda makoretwo na ithugunda ritagwo ria twende mbere na haha twende mbere ni homena asset financing marenda gukunegereria mbeca iria ciothe urenda kana iyo urabatara nigetha ugure machini kana ugure ngari ya wira na gaka ni kaundu mareka nigetha gutigakinya handu gutuike ati biashara yaku ni kurugama. Gatheti ya Daily Nation. Rio President William Ruto ni arenda kuruguria mubango mweru uria aroiga ati ni wa gwikia Kenya mbere ya 2030 na ati one mubango wake wa kurihira Kenya utonga munene na gutua Kenya bururi mwara huku wa iganda. No President ndanagweta uhoro wa mubango uyu wothe ni kuga aroigire giki ni kioneki gako gikirugurio mweri 12 mweri-ini wa kanana. President ni kuratwika arenda kweheria uhoro wa maendeleo gukoragwo ati metha-ini wa manifesto peke yake ugwa arenda kurehe kana kuruguria kiria gitagwo blueprint nene ya kibururi iria rugite wathani tondu no hinde ya manifesto o president yokaga na kaundu gake karenda gwika arenda ati kurehe kiundu gikirite o wathani umwe gikorwo gi kiundu gia bururi ati ona president yogioka no kiundu kiu ari agatwarithia na mbere na njira nguhi. President arenda kurehe vision njeru tere Mwai wa Kibaki arehete yetagwo ya vision 2030 arenda gukana vision yake teo vision 2030 ndithirite hari ona miaka ene tigarite tukinye 2030 no President William Ruto ni araiga giki kioneki kieru no kiambiririe kwariririo na kiambiririe gwikirirwo nigetha maundu maya mothe mathie makinyanire. President araiga ati ni aritie muno na atongoria ikiro itiganite o hamwe na aria mari atongoria agi uteti maundu macio mothe ni ngutariirie no mbere yo Rigathi wa Gachagua ni arahithuritie kuiga President William Ruto gutire kindu kinene oka kwira Kenya maundu ni guthuka mathukite no ati guka kwira Kenya ati ni arehe kioneki kingi riu kieru kirariga ati ni vision 2060 na girikiana maneme gatheti rucini ruru. Riu atongoria mung'ethaniro ni kumbukite ati mabangite gukana ka ngwataniro ingithie kuhanana na ngwataniro ria yetagwo ya Anaki. Ino ya Anaki niyo yacokire kuingiria Mwai wa Kibaki wathanini marenda gutura kiundu kinene ta kiria kiari kia Anaki hindi ria ya Mwai wa Kibaki. Mubango uyu ni uroibukire thutha wa mucemanio wa Kibaki wa Wiper na mwaho wa Linda Mwananchi ni kumbukite ati me mubango-ini wa gukorwo makiandikithia kiama kieru gia giciaca urikare Linda Mwananchi ni andu aria mahukire kuma kiama-ini kia ODM no aya ni maroneka riu ni mehereire kiama kia ODM marenda kwandikithia kiama kiao kieru gia giciaca. Oho ni kumbukite ati Uhuru Kenyatta ni etanite mucemanio wa kiama kana tuge muungano uria witagwo wa Azimio la Umoja kuratuika mucemanio uyu ni muthenya wa Jumatatu na maya no maundu maroneka no mameharire tukinye hau maundu macio mothe me gatheti-ini rucini ruru na ni ndakwira wigire